Kanitha mweru wa Kenyan ACK Church uroretwo Diaspora Anglican Church of Kenya Worship House uroretwo ukahingurwo muthenya wa gatatu mweri 5 mweri wa 8 mwaka turi thenya cia rucine kule mwena wa Seattle Washington, na thutha ucio Sunday mweri 9 mweri wa 8 mwaka turi nigo ukagĩa na service ya mbere wikirwo kanitha-ini uyu, na koguo uingĩrio mabuku-inĩ ma kĩririkano ta kanitha wa mbere wa Akenya wa ACK kuhingurwo America Seattle. Nĩngwenda kũmũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Gĩtagwo Moses Kenyanjui wa Thubi, ndĩ mũhonoku nĩ na Mwathani. Nĩngwenda kũmũ-invite inyuothe kanitha-ini uyu wa Diaspora Anglican Church of Kenya. Inyuothe nĩ tũramũ-welcome muthenya munene wa gũka kũraunchĩrwo kanitha ũyũ nĩ mũbishofu witũ. Ũyũ nĩguo kanitha ũkorwo wa mbere ũnyitanĩte na kanitha ũrĩa wa Kenya, Anglican Church of Kenya. Tũgũkorwo twĩ hamwe na nĩ tũramwĩhoya mũke tũnyitanĩre mweri 5 tũkĩraunchĩrwo kanitha ũyũ, na mũthenya wa mweri 9 tũgĩthoma twĩ hamwe tũgĩka Thanksgiving. Inyuothe nĩ twamũnyita ũgeni, mwĩ karibu sana. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo 200 South 333rd Street, Federal Washington 98003. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mĩrũ wa Gĩtagia na nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rĩu ndĩ haha ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno ngĩmwĩtĩra mũke tũkũngũĩre kanitha wa mbere ũyũ tũraheirwo nĩ Mwathani, Diaspora Anglican Church of Kenya, na nĩguo wa mbere thĩinĩ wa gũkũ America. Kanitha ũyũ ũkarugũrio nĩ the Right Reverend Canon Charles M. Muturi, anyitĩtwo ũgeni nĩ Venerable Richard Kamau. Njĩtagwo Steve Kamundi, MC mũnene gũkũ Seattle, na niĩ ndĩrenda kũmũ-welcome gũkũ kanitha ũyũ wĩtagwo Diaspora Anglican Church of Kenya, nĩguo kanitha wa mbere wa Anglican wa Kenya. Please nĩ ngũmũria mũgoka mweri 5 mũgoka mweri 9 ithuothe tũkorwo twĩ hamwe tũkĩ-welcome bishop witũ Charles Musene wa Muturi oke tũkorwo twĩ nake agĩtũraunchĩra kanitha ũyũ. Please nĩ tũramũ-invite inyuothe mũke. Mimi kama Steve the MC, I'll be there. Thimu ya muthenya ũyũ yumĩte thaburi 100 na mũhari wa 3 ũrĩa yugaga menyai atĩ Mwathani nĩ Ngai, nĩwe watũmbire na tũrĩ ake na ng'ondu iria arĩithagia. Hamarĩtwa njĩtagwo Paminas Gĩcinimo Ngai, ndoka kũmwĩtĩra kĩrugũrio kĩa Diaspora Anglican Church of Kenya gũkũ Washington, Seattle. Hi, I'm Natasha. I want to take this chance to welcome you on the 5th of August, where we will be welcoming our bishop to come and launch our church. You're welcome. Ukai inyuothe tũkũngũĩre ũhotani ũyũ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.